Makiria ya arutani 400,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kwaga kwerũhia kandarathi ya kambuni ya MINET ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani, kandarathi ĩrĩa ĩinĩkĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ yandĩkĩire kambuni ya MINET ĩkĩenda rekondi ciothe ikoniĩ arutani na famĩlĩ ciao iria iragunĩkaga na motungata ma ũrigitani rungu rwa kambuni ĩno. Hamwe na rekondi iria TSC ĩrenda nĩ namba ya arutani arĩa marĩ na mĩrimũ ũgwati, arutani arĩa marĩ rũtha rwa kũheo ciana, arutani arĩa makomete thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arutani arĩa mararigitwo nja ya bũrũri, arutani arĩa maramũkĩra motungata ma IVF, arutani othe na andũ a famĩlĩ ciao arĩa mandĩkithĩtio na MINET, oro ũndũ ũmwe na arutani othe na andũ a famĩlĩ ciao arĩa matanyĩtwo gũthiĩ kũrigitwo nja ya bũrũri. Itua rĩrĩ rĩa gũthamĩria arutani mũbango-inĩ wa SHA rĩtirĩ rĩraiyũkio nĩ arutani othe, ngwatanĩro cia arutani ikĩhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra arutani nĩ maraheo motungata marĩa magĩrĩire. So we will be very stringent in our monitoring what is happening with the medical scheme from the point of inception, so that we ensure that the quality services are given to our teachers. We don't want situations whereby our teachers will not get services measuring to what they were getting in the existing medical scheme. It should be either within the same level or enhanced so that our teachers can feel safe. Rungu rwa mũbango wa SHA, arutani nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na motungata ma kũrigitĩrwo nja ya bũrũri-inĩ, gũkoma thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, motungata ma maitho, motungata ma magego hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha KAMITII TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.